We have been given learners for STEM subjects, particularly electricity, aviation, marine science, and etc. Where are the teachers to teach these subjects? You don't bring us learners, and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? Ndagorire ukihoya riaku o muthenya ri ukarika muciari wothe na mwana arikirie kindi mabio bio tondu aigo marimo cio arauga arauga mareheirwo ciana ciago gukorwo igithomithio ki ciago gukorwo igithomithio marine science na aviation na thitima nanyita na thitima thitima na ndenjaga tondu mungikora ku mwarimu ndaragithomithia no ari na ina no ari ndo face agwethera waya ithatu cia emwe ya red na ya green na ya black ona no kage hwaine wa ina oire no kage hwaine na baibo akonia mwana wa sonia baibo uria no uria 5 ekaga atia egonyagwo na diunike na akimwonia na green ne kuga hena mwaki utarathira red ne kuga no ukurage black na white ne kuga atiriri we sawa kionu kya muthemba utocio no waigua ati ne marero mathomithie ciana aviation mo githomithia ati mwana mutari na ndege gutiri na ndekere oro etagwo gaetagwo ndui theory no mwana ne arabatara kuona kibara kia ndege ora kihana na ni mwarehera ndwaigua mwarimu cio na no mwana ucio ne gucagura acagurite pathway yo kwa hiyo ya STEM yo athome kugo icio ndicio arenda go specialize nacio exactly na wega ukira mwana waku nake ndagagituike so ambitious ti kwega we mwire ti kwega na tueko overzealous aigo acagurithia gwika marini acoke na aviation acoke atomo kigumo DB ona neto kigumo na kana ona kana Murang'a Murang'a hai marini arabatara korwo Murang'a korwo ina iria tore kara githoma aigo scuba diving scuba diving challenge ire gukorwo iri kuo ati arimu aria marari high school tondu nio maroka gwitwa ino ire to senior school matina twarwo kindu gitagwo training o metereire ciana oria magiretereire form 1 na subjects cia mathabu na githungu na githweri no nitugwetha riri I think we need to look one of the experts aria ari makire thiini wa field inde ya githomo na aria mena insight ya what is really happening thutha wa ciana gwika atia riu kuingira ni iraingirire so what tondu ino niyo wiki ya kuingira yothe marike kuingira wiki ino ri next week kana the week after ri tungigetha one expert yoke ono kono thiku igire kana ithatu okay atwire atiriri acio marenda guthoma marini ri marine science ri ni maratumirwo Murang'a hai na kosia nacio cie Murang'a hai ri kana acio maratumirwo mageke aviation ri ni maratumirwo kuria kiria menyeri kagumo na ko kagumo ri kagumo kwena ndege ya guthomithia practical haya input ya ciari ni riku kana tuigua ciari ni maragurithio ndege aciari ari nyamwe ya CB uti handu marokagira kugura especially indo iria irahuthika kuria pathway we ni we uyu uguo tari mokithie muro atiriri for example tuge mwana ekuria kagumo nditiguo na hena mena kiria maratonyire pathway yo yao ri he kindu irabatara no mwe na thirikari ndirutete mbeca icio no mwarimu gucokaniriria kiria aciari amwire riu o niguo guikaire what do we do guku tutire na ndege na he kiongo njui handu kiri kole waka mau andu ati tutirabatara yothe ihinda riri kana magathia waka mau andu magathoma magacoka ati tutirabatara yothe no twambe tuoe kibini tu mabe mathome kibini thirikari ikikirehe mbia ri tugure mathagu na gitingo yake kia ndege na ite uke twike ata tunyitithanie he andu ndina kiona ni njui no gitirendio goro na milioni 2 kirendio milioni 2
And these are your children. Yes. Kana acio marathoma marini. Nĩ mwarimũ amwĩre mwenje kĩrĩa swimming kana mwĩke atĩa. Nagro mos no korero wa gũikĩra maĩ. Na electricity aka electrical. Mwarimũ ũcio ndĩaroria. Take tũmũigue rĩngĩ. Aroria kĩũria kĩega mũno. We have been given learners for STEM subjects, particularly electricity, aviation, marine science, and etc. Yes. Where are the teachers to teach these subjects? You don't bring us learners, and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? Ona ndetia guthie kuu muno. Nĩ oke thitima. Okay ki. Thitima. Okay thitima. Mundu arokira aracagura kwenda gwika electrical engineering. Ne thukuru cigana ciena andu acia thitima. Gutire. Kana mwetaga mwarimu ahuragire mundu athondekaga thitima. Kama we hakuhe. Omothe kwena kirathi gia thitima. Na oka. Tondu omenya mwarimu o uri urari thukuru ri iyo high school ri no we aroka kaheo mathabu kaheo githuweria kaheo githungu na arimu acio ri makomeire maundu ma theory wanyita na riu maundu ma theory umenye subject ri irathomagwo ni chemistry biology icio physics na ando tiguo riu turaria ciana icio ciarike kuma ni ho irathiaga ma colleges riu mundu agathoma uhoro wa thitima riu thitima iki marathoma grade 10 grade 10 thitima haya kiuria ni atiriri thukuru ici cie prepared na ciena arimu a thitima aca aja ni aca kaua muciari ona no wega wire mwana waku mwirite guteka mapisia ni munini abere kiombo ti kwega mwire tu ti kwega ariki grade 12 ora irathi oya rori atiriri ni mutureheire ciana yes arutani meha athomithania a subject ici mwatmwera ciana igatho ciuke ithomeri meha no menye uyu ni mwarimu uraria thukuru theine wathie githega ri githega high school kana kuria kungi, and I'm giving an example possibility ni ati ugukora o arimu aria marari kuo tia na mwaka ucio ungi no koguo mini gutire na mwarimu wongererekete wa guthomithia thitima etiguo na ni matomerwo thitima What happens? Ni mekuria riu mwaturehera ciana tuthomithie na no already ciana ni cingirite cie thukuru tondu ikio mwarimu uyu aroria tiri ni mwaturehera ciana tuguciika atia mathomithie maundu mangi no mathomithie maundu mangi hindi ya kirathi kiu kia thitima ri mathomithie something else ta guthondeka mbia how to make money in the street wise yes oge katia no menye tiriri gwakinya ni kirathi kiu ri kiuria kirari kingiuranio thiini wa staff room ri who can handle this nanyita tondu ringi mwarimu uria nake umenye ukorwo ta mwarimu wa sciences mwarimu wa sciences ti kuga ati sciences ira cirathomagwo tene ri turathomithagio ni mwarimu wa physics now it comes to maundu ta thitima ri umenye kwina physics ye kou na maundu mangi maingi muno koguo to mwarimu wa physics ringi na ringi ndari na umenyo muiganu wigie niki uhoro wa thitima ubataire guthoma tondu riwe oi positive na anga positive exactly o uguo kunyitithania hau ningi ne hekwenda harorwo muno na ogwo aigwa ndaiga tondu tari thukuru tari gutwarira mwana kana mwana gutwarwo thukuru agathome aviation ndetiguo thukuru ithomithagia aviation guku ni ciuikaine ni uguthi haha mangu ni uguthoma ucoke uthi haria kiria haria maragwa pioneer ti nyingi uguo aca aca na ni tondu wacoka wetirwo mwana waku githiga ri mugwika atia na nima mwana waku ni arahitukite wega na agacagura arenda gwika aviation na subject combination iria iringi mutumeke aviation ni afitite no ni atwarwo riu githiga na gutire na ndege gutire na mwarimu wa guthomithia aviation iyo guo aciari ni mukubatara mucokanirire kidogo mumenye ka ni mwarimu mukwandika ka ni na kutondu riu ndioi tondu government all over the world itoirio niki maheni itoragia ni maheni Draivaga online
Ongoria migocia gukwira mwarimu ucio ne rahelani. We have enough resources. Ndakwira ni maratumire mwarimu wake wa thitima na maratuma aviation na marine time. Niguo ati thukuru kuringana na pathway iria iroire ati ni kwina enough resources na personnel aguthii kuhando ciana cianyu. Nduthia mugutha warie na kiria kana tuthia hakiu warie na headmaster wako. Wiwa akwa ukothatire kindu tukaona kio. Ate ithu turairwo transport ni tondu twina kiharo kinene. Na ni maratumeire andu a gucinira tutire turamenya macini icio igoka ri. Tena ciana ithathatu cia gucinirira. Tukurora uri how it will unfold tondu tari wokone ni ciana okone ta subject ta icio ringi cia gucinira na kiri tondu maraugaga mostly nginya mwana thoma theory yara vatara ri kuona undu ucio no nginya practical ni kio ri uciretwo CBE kana egukuimio naja atwarwo no agithome practical agiumio naja mugona guthigia andu a gucinirira ku ao modi meko aka make komaraigana kuna secondary hau akacigana batara riri no secondary wenyewe ni rabatara kuona indo icio ciothe tondu riu okoro kirathi kiu kina ciana ta 10 ri irabatara guthoma gucinirira ri ciana icio 10 ri irabatara ku practice nigetha mwana ucio by the way akiuma ni grade 12 akiuma 12 ri angecirwa ndä guthii na kuu mbere ri is okay no igire by the way that is what they said ati akorwa ri ripe in the job market exactly ati he maundu angikorwa agika akorwa ri ripe akiuma grade 12 akwa ri right ndagiuma na thiori theri aca ndakore ripe na thiori theri aca thiori no ko akagutha kugutha na thiori ni akagutha magwe practical eto no nginya kigerio igakona ginya kina nginya practicals yekuo ukaigua marekithio ni nita na kuria kungi ugo practical icio ni magwa koguo there is a lot oguo okugite makanitha maria matungatagira Ngai na mamuhoyaga na uma na kihoto ni maige aciari aria mena grade 10 na ciana cia grade 10 mahoya-ini pio tondu sio kurahisi tikodo no tumethere rwimbo ruria rugaga ndati ti hauthu ti hauthu Cascade is